Amen. Ikarai in the presence of the Lord. Thank you everyone. Etekera tu kwa moko makumere igoro kondo nyitete kedo. Appreciate Ngai ni undu wa kiheo kia muoyo. Thank you very much. Asante sana. Arafu etekera ucio murigainie no gukora mutimuraraniria mwire mugeithie guoko tu mwire urogia na thayo. Urogia na thayo. Asante sana. Thank you. Asante. Gwabiriria I'm sorry. Adora makorogona maitho manane mwini tuli challenges cia 1 2 3 kwa guritho ria kwa ria mbere ni riraruta milk hanini ndakora rirutite almost flat no twagumahanire gwikirwo maruta macio riria ndina menyamaro muigai wa Njoroge ni akenaga muno hindi ria ngunyamara tondu atu ate he maundu Ngai amurihagiria no gukihura giuteti tondu matiko mau matene ria tutathia thibitari nie ngiuma ruwi ngiambata niro muigai yaikurukaga ndauma ruwi oguo itana ganduka na kenere ikuru twahitukanire oguo agithie no ndo ritari uira wa manekana ni etereire kana ni omireirie wene join ya ikurukire na tukihitukana no ayu hage dio na tio horo no tio horo ure wikai no ne gathuri ke ndogo muigai rogama tu ugeithia andu aya ringi no kuina waine ugeithia andu acio guo ne gathuri kega ni muthuri rurire-ini rwitu ti aingi mari atatu Kamaru na Johni na Demethio riu nako gaicoka hagiuka muthuri ungi gwitwo Kihiko na hagiuka mundu muhiko na Sophie Gabibiana andu aria maragia maundu maria mataragio ni andu aingi Sophie Gani ungiarugama tu na korwo no urakirwa na iguru thank you ucio ni muteti na reke njuge gicunje giakwa gia uteti fulani muigai-ini uwi ucio ni mwarimu wakwa wa siasa Sofinga na no watumire ngathie gatundu ana watumire ngahota kuingira ge siasa haria tukinyite na muthuri ucio ngwetwo Migwi twagituire nao twikagira munene kambeni emo bunge na ndakena wathio mugeithie Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta ni agenia ni gutumana kwa Martin na undu ucio no wangegia muno tondi redio twatuire nake ndiatigiriire mundu wihuguraga ndiatigiriire mundu ririkanaga arata ni ndamaka muno ndona kweri vindu vichenjanga ati ni aririkana murata akimwire turi oho na Sofinga na turirikanaga haria twari ona kiriko no kiria riu akihugura tu agiturora haria twari wene mwego thiete matina meri ithuo na rimwe tutire twakinyukia o haria tutigire no kona riu to no wa nyumba no tukumunyitirira no ria riuga twike no turika riria riuga rorayo no turi muigwe tondi guciria thiini wa Kikuyuland tukire na mundu iguru riake giuteti koguo wengetekira sisi tuko newe gutua matua kama tatani back tuko akiangalia mbele tu basi tusonge tufuatane tu twende mpaka baada tutafika na hii kitu ni kujipanga my friend Martin ni wega ni ndo akota kunyitana ginya na the first family at your age ukorwo wina ndugu na family ya Kenyatta urona ni we mundu rathi wina mutugo mwega na we mundu mukiririria tondu ni na muigai ni twaga gweterera muno na ni turugaga na ni tukwiraga tugithie wega witu ni hau tukuraga ni tweka atia ona kuria turi tha ici na kuria twathire tukiria ku na no tukuga itho tutihumbago kanua na iha we talk the truth that is there lakini makitengeneza maneno ithuĩ twĩ hau o ũrĩa twarekanĩire ĩnĩ tũtigokĩte kwaria siasa no ngeithi ngwenda kũgeithia andũ acio tondũ nacio angĩ no arata Muigai no matiũĩ Muigai wega
no muthenya o umwe igwe kwa miruge studio igwe tin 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 ni ikwario riu eterera we eterera kai mutikauga na koraya twekinya Dithemba no ni ndari thika na no ithuĩ twari Nyahururu tukiona ngũbia cia henia jame kiuga nĩ tũkabe rĩu ũhoro wa siasa nĩ tũĩ wega andũ acio ndagweta hau tunajua ikitu vizuri twaingĩrire ngo twĩ ciana Ben Gitahi na Sir James ni arutwo aitũ a siasa wacha wakuje tu lakini harĩa kabere Sofinga kĩrĩa twendaga no tũkona na no tũgatigĩrĩra ciana citũ na family citũ nĩ mathoma ngwenda kwĩ mweke ũyũ acknowledge akũrũ akwa othe arĩa me haha nyambĩrĩrie na baba witũ Archbishop Ezra na harĩa mũnyitĩrĩire bũrũri ũyũ maithe maitũ ma kĩroho I really accept you baba yetu ndogo itũ nawe nĩ atene ndĩmwona kĩo mũnini ota Martin na umeenda na mimi nginya ũgĩtigĩrĩra nĩ ndaitĩrĩrio maguta ma mũbishofu gehero rũkĩigĩrĩrwo mũtwe na kĩrĩra kĩrĩa wanahe ndanakĩhũthĩra mũno ona mĩciĩ-inĩ kĩrĩra kĩu kĩaragio nĩ gũka wa Inoro athuri aya akũrũ nĩ wega mũno gũtaha kĩingaingĩ tondũ mena kĩingaingĩ gũkĩra gitũ kĩa mabuku nĩ ngwenda gũtambũra aini arĩa ndakorire ũini-inĩ warũkĩra ndiramenya athiĩ nakũ o ũrĩa ũcuma ya asanti sana guka wa Inoro ni anyuĩ nĩ nyũmũ mũĩ guka ni ndĩ mũĩ wawe warũkĩra tũrĩte thĩna nake mũno na hĩndĩ ĩmwe ngĩmwĩra nĩ ndĩrathĩnĩka nĩ ũndũ wa ũhoro wa kwenda kũhikania akĩnjĩra atĩ gũthĩnio nĩ mũtumia ũka ngũhe wakwa ũthiĩ nake akĩhe mũtumia biũ no ona kuma harĩa twarĩ ngĩre warĩ o thĩna gũthi kuoya rĩu nake oka anjĩra rĩu nĩwe kuoya wakwa tondũ ahe wake ndioire rĩu nĩwe kuoya wakwa I'm sorry ndiraheana niĩ we nĩwe waheanĩte ithe wa nene Sami nene mũtungatĩri athuri acio nĩo twakorire ũini-inĩ na nĩ tũtuire gĩtĩo nene mũno na athuri acio ene ngwĩcira hakwa niĩ mwene nĩ mwendie ndamwagĩra gĩtĩo ona ihinda tarĩ ndaneo microphone ndungate mũikaire thĩ I really accept you and I appreciate you acio angĩ nĩ arata akwa aruna akwa wa Kenya na timu yaku ya hũria biacara we nĩ ũĩ harĩa mũndutĩte mũnyitĩrĩire ũguo mũrĩ arata andũ a bata na athuri itariganagĩrwo nĩ ona rĩrĩa ngwaria na Ngai thank you na timu ĩyo ngĩitwo othe tũkorwo nayo ngũciria no njage kũmũ acknowledge inyuothe mwana ũyũ ingĩtua gũikia maitho nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ Njeri wa Uji nĩ ũndũ wa harĩa tũnyitagĩrĩra ithuĩ mũhĩrĩga wa boy child itemi rĩaku nĩ inene noga mũndũ ũtangĩenda kwa acknowledge wĩra ũrĩa ũrutĩte andũ aingĩ ũrona haha mahana ta marĩ ũndũ mangĩka nĩ wĩra wa moko maku koguo no ũraigua hihi nĩ anyuĩte indo icio cia Njeri na akaigua ndarateithĩka no tuge nĩ Njeri ũheanaga na nowe ũcokagĩra rĩtwa rĩake nĩ ngwenda gũtambũra family ya Martin tondũ ndĩaria ciugo ici tondũ gũcoka njaria hanini mũno biti rĩrĩa ndamũmenyire ndakorire mũirĩtu wĩ gĩtĩo especially na niĩ hakwa na biti mũtumia ũrĩa ũngĩingĩra gwakwa thaa iria angĩenda biti mũkenu na mũrakaru no ũndũ ũmwe tondũ no njũkĩre tondũ ndĩmũkore parking aikũrũkĩtie gĩcicio na akaiga guoko ndarĩ na appointment and she does na I have never seen that. I have never seen. I cannot fathom. I cannot. No negenaga muno tondũ ndire ndera biti stop agatheka rĩngĩ kana akauga na ona rĩrĩa marĩ busy these keyboard warriors andũ aya matũraga online mandĩkaga yũndũ wĩke oro kiumo gĩtonya ũgĩciara ũgĩkua everything. When I told Betty I don't want that, she just stopped it. I love that. Martini, thank you. Me and my wife here, Phyllis, no do agwĩtĩkĩra gũtũtua ota aciari anyu. Na rĩrĩa mwokire mũkiuga nĩ mũkwenda nginya maĩbu agoka gũkũ.
nĩ mũĩ niĩ ndirĩ mũtugo ũcio wa gũtinda na mũtumia ni ndarĩ wa hĩndĩ ya Moi na hĩndĩ ya Moi tũtirũmanagĩrĩra na atumia nĩ hĩndĩ tũreruta gũkorwo na first lady na no tũratuĩka challenged tũtimenyerete ũguo koguo nĩkĩo tũkire nake nĩ mũhũri wa biacara nĩkĩo wona arũgama kwa investors nĩwe director wa Toppers Driving and Computer College nĩwe director wa Githima TV na nĩ associate partner thĩinĩ wa JJ Land Merchants kambuni ĩrĩa itũ njerũ piũ ya kwendia mĩgũnda koguo we nĩ investor na nĩ ndĩmũhunjia no tuoka nake purposely biti ũnyite hau nĩ ũndũ wa kukuga mam lazima akuje otherwise agiri ngari-inĩ thaa ici akorwo kĩrori igũrũ akĩonania gwĩkĩra gia namba cigana 5 na nĩ mũhũri wa biacara woma mũtikĩ appreciate Madam Phyllis etagwo senator rĩtwa rĩake nĩ senator with these people ona investor niwe uheaga mbeca by the way wanyona ndĩna mbia niwe na nĩ mũhũri wa biacara nĩtũiguanĩire ũguo na niĩ ndigire yangĩhunjĩrie I want to acknowledge wendo waku Martin harĩ niĩ na family yakwa na gĩtĩo kĩnene mũno na andũ arĩa tũmĩtemenye na tũkagĩa ndogo na kontuine tene ta Solai Paint tũmenyete nake 1990 or 2000 year 2000 but tũgũcoka kũnyitana nake wega niwe and I thank God for that na andũ angĩ aingĩ njokie ngatho kũrĩ mũkawa wa Rainbow nĩ ũndũ wa gũtũ host kwanyu na nĩ tũgũka when we are doing live programs we just work with you na on a graduation cia Toppers nĩ mũrĩ tũheaga handũ tũgoka thank you very much hena bishop mũratoko itagwo Jane tũmenyanire nake hĩndĩ ya menyamaro thiĩte kũrũngithia ngari ngĩkora nake ena ngari cienyũ igĩrĩ iranyitithanio mwena wa mbere na wa thutha na arĩa mamũnyitithanagĩria nĩ mamũiyaga ngĩmumbũrĩra ngĩmũra mũndũ witũ haha ona ndiamũĩ niĩ ngĩona mũirĩtu mũhoreri ngĩmuta ngĩmũra mũndũ ũyũ wĩra ũrĩa ũrarutĩrwo harĩa ĩno ngari ĩkarogwo bump yumane ngĩmũra citagwo salvage okire gwakwa mũciĩ na magũrũ mana okire akĩona ngari ya senator my wife here akora ndĩrĩ magũrũ agĩthiĩ akĩgũra magũrũ mana na rim guards kuma hau ndimenyaga nĩ atĩa gũthiaga tondũ hunjarĩ nĩ twendaga kuga nĩ ithuĩ atĩ ngĩra ngai ndeta ngai asa afana rĩu nĩ twendaga kuoya glory rĩu niĩ ũrĩa gwathire nĩwe na ngai Moi tondũ ndacokire salvage-inĩ rĩngĩ na ngai akĩmũteithĩrĩria thia na ngari ici cikua kũgũrũ na thutha mũgongo ĩna mana makinyĩte thĩ na komwe mũgongo iria ciĩtagwo matakaya nĩ atemete itemi inene mũno kũgacĩrithia ũthoni ũyũ ta nyina wa Martin na koguo Bishop Jane thank you wĩra ũcio ũrutaga nĩ mwega mũno nĩ wĩrutagĩra mũno ona kanitha waku nĩ ũmwe wa kanitha iria irahũthĩrwo nĩ andũ arĩa marokĩra ũini-inĩ na ũhunjia-inĩ na ũtungata-inĩ na evangelism you just promote them through your church na nĩ wega tondũ wĩna kĩgongona ũrahota kũheana na ndũrĩ na andũ aingĩ ta niĩ rĩu nĩ ũngĩũka gwitũ no ikare mĩeri 3 ũgĩkahonerwo kũhunjia tondũ andũ aya nĩ aingĩ mũno na hii kazi ni kubwa cool thank you and I wish you all the best Reverend Sir James timu yitũ Mwangiza Kayo all the priesthoodians mwathani ya mũrathime Betty and your team ya Githima thank you very much for being here nimeona wengine kina Pastor Macharia thank you Pastor Wito Secretary General Degwa Bull I appreciate your presence here thank you very much and the rest of your team asanteni sana Kenyanya nilikuwa nimemuona hapa nyoni rĩokĩte ũguo gũka mũigai akĩina ndagaria ũrĩa ngũbanga nyitwo aitindĩkwo ndona hati mũndũ ramũtindĩka nĩ mwahĩtia mũno mũkwagĩrĩra gũtindĩka Kenyanya nginya ngari-inĩ nĩgetha kĩainũka kĩnegene mathaa maya rĩu rĩ kĩha why is this Kenyanya nĩ ũngenagia mũno you will just make me happy I appreciate your talent no ndũkarakarage mũno mũndũ witũ mũndũ mũtungu ndarakaraga mũndũ mũtungu arakara nĩ ahurũka ndũkarakarage mũno kiasi tu alafu tunaacha hiyo mambo si ni kweli asante koguo rĩ twarie kiugo kĩnini tu tondũ nĩ tũraririe hwaĩ tũrarĩ na inyuĩ tabarĩra itũ ya Kameme Kĩgoco na Martin na tũrari maũndũ maingĩ nĩ njũĩ haha hena andũ aingĩ piũ ingĩenda ku acknowledge kana ku recognize na marĩtwa ta nene na wa Ibrahimu these are my sons too aya twarera na ithe na nĩ agĩthi cukuru form 1 adigire ori barori ngĩhanga
twina ithe na nene arerete ciana ici cina gitio muno na andu. They just have respect. Na nikio tutwaranite nao. Mutumia wa Sara, mutumia wa nene Sara ni ndagitari wakwa. Koguo ni njui ni aramenya ona riu arora. Ni aranidi what I, ni aramenya what I need. So you'll handle that after this. Thank you very much, Sarah. Andu acio angĩ othe, ma pastors. Aini acio tene twari nao marika makwa Jenny Muthoni. Ana marokire thutha. Mwathani amurathime ara marainire ira. We respect you. Ahujia murajirie ira ara mwahujetie tene. We respect you, we love you. And myself is to encourage you. The band. Mwararuta wera mwega muno, Boya and the rest. Mwalimu wako Boro, Nico and the team. You have done us proud. My pastor, the latest ordained, Pastor Tito Wabethi. Thank you. Ono wetura murire thutha pio. Santi sana mumefanya kazi poa. Niye no jage kugodo gejuge nyuma mucokie wa ngatho. Deke muinuke. Tulioka hedegi. Kanate wa spora. Pastor Lawrence, the newly in the city. Na demwitaka wa spora. Nake muraya witu niwe Gamini. Nake miroge ne nywethi. I cannot fathom. I have never seen this. We have the whole team here. Josirongo. Oh, you know, I'm excited to see all of you. You are wonderful people. Now, can I give you Nikigo came to get in Genesis chapter number 25. Muigai negeno jagago kenia muno toro kwiregereire omuthi no jetekerie tugera gacira kau ngugera kau konge nyota waku ni njoyo uria ndi uni na we ndukamake maundu no maingi lakini najua I know you miss to hear more about kugurana na kuracia na ke no andu aingi me haha sincerely muigai ni moi fata wa kuracia na ni moi fata wa kugurana to arometu na ngwira ogwo ndorete maitho direct ginya atumia orona maikaire thi othe tigara mwana wothe okireti make 18 na akamenya kuma nja yakwa o gate na gwicokia gutiro toi papa cia kuracia ton thaici nio maracagirio aingi haha nio marite indo cia maithe atumia ayo maikaire thi aingi ao nio marite mwate na harika tondu ririo niwe woirwo agitoro njira Murang'a agitoro njira Naikuru akihikio no tukocio ni areire ngoko ya 2,500 njohi ya 2,000 icio ni mwate na harika cia ithe niwe wareire njohi ya ithe akinyua kiroko na kiheo thenge ya kirige akiumagario nayo na kinya moci agitumirwo ya kihunyuro kia mwengu riu modo ucio aya othe orona haha gutiro tari mugure no kiande matetiniirie ona mwetha ici no maragurwo tukwa mothe no mekuria ruracio ona here ruracio roingira thimo-ini o riu para ongirora thimo yaku no wone here ruracio roikio itondo riu nio meyendagia riu moigai utindo kinjajarie bata gutire utoi they know kiria mekaga ne guka kwa Jesu tukuta Nikodema kumwira ni toy we muru wa Ngai no ndingioka muthenya andu matikanyo koguo ayo othe haha tire singo matha wigwa te singo gutire uhoro ucio wari wa 1964 ayo othe ni ahiku utiganu ni muhikire na matha tariu oyo wakwa hikite miaka 24 wa Sir James Yangani 21 kuri wahikire hwae tu na no muhiku hwae ithaa rimwe mere ona kuri wahiku kagiuka haha na ni akahika ninge weekend na wega wake ena wiyathi no ahike o kuria ekwenda o riria angienda riu mathina make matigakomakia wandu anda na no turi maria na riu reke njarie kaundu kangi no anjitekeria baba thank you very much sir asante Brandon thank you nukubanga igongona ithaka you are young man doing good I love the way you did it tware na were ni igongona kwa ria keri gukorwo uthondekete I'm happy for you mwanake umuhei wira agakinyona ake tari ange twitaga acio mari maritwa manene mambaga dome iraragirwo kuinike katia ika kuigana so musapoti na nwega Martin kumuhe wira ucio na Joel Mucembe ya riu kinye ginya revo ya Joel undu ginya ngibanga ginya mundu ahurukite
Tati no ginye muoyo. Thank you very much. Brandon. Waru eno jetekeria juge hado haku. Muiretu oyo inyuothe ne mwe waru eno celeb. Simramjua huyu? Muiretu mweruteri muno urugamaga na andu othe na ngoro ndicaguranagia. Nioete muini witu wa tene. Jeni no amumenye Jeni Muthoni na aria ngitware na Oliver Road. Wetagwo ani wa Kariuki. Mutumia agire na mitino erumanereire ginya agituika wa guikara hurutia-ini na okorwa kiheo kia. Mweri cigana? 13. Mweri 13 twarikie kwa Murabeti. The following day tugathi kwa evangelist wa Ngojiri. Hwaine thutha wa kanitha. Tuthi tumunyitirire ucio hurutia-ini na nengakena muno ndakuona Kenyanya nigetha na ari miaka ngere akorwo ndanacoka muhuko kana ndanagia mundu kuria na gwika atia na kunywa arongio muthenya umwe ta ithue ngenda kumenya wega Joyce ndwari ku hindi yo uria Jane twaturaga nao hau anini mundu mukeni tu a joker, a comedian, you'll just have fun gukorwo nake tungimunyitirira it will be good. Ndiramenya wonderful athire ku ningi ndire igwo horo ucio no ninjwe na igongona rucio no ni ngui ni njui maundu mau ni ekomenya tondu iyo ni raini yao Ngai ni amateithagia ne mari maguta mau mena guka wa Nairobi ni mahota kuonera mundu kindu riu ni no munjire njitirie mundu kindu ginya kira kiuma hoke nini githie ego Reverend Ben na Karango iyo upande wao kwa hiyo aria mekuona Reverend Ben mumwire twina ani wa Kariuki na Karango ni ngakera rucio ntukona nake nitakambia mwenyewe Wakenya no akigwe no kadwara hando Sunday yo. Asante sana. Jetekeri igweta ciugo ici. Genesis chapter number 4 verse number 25. Nende Bible ya Gikuyu na ndinamenya kire kitumire yage kuka muraya witu Johiman no Biblia rauga atiriri. Adam knew his wife again and she bare a son and called his name Seth. For God said, she hath appointed me another seed instead of Abel whom Cain slew. Biblia Kiswahili inasema Adam akamjua mke wake tena akazaa mwanamume akamuita jina lake Sethi, maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili kwa sababu Kaini alimuua. That is verse number 25 of Genesis chapter number 24 verse 4. Uko na Kikuyu 25 Genesis 4:25. Kabere kari gatune Genesis. Yeah. Turudi nyuma 20. Genesis chapter 4. 25. Na riri. Kouti kuode. Genesis chapter 4. Biblia yake ko ni ina confusion hani ni verse ngine. Ni urire. Thome yo manyuo. Ino hi yakwa yauga maundu matari maigwika. Genesis chapter 24. Verse 4:25. Where? Chapter 4 verse 25. Verse 25. Watu wa online bado tuko online. Nige Adamu. Okay. No autori. Nige Adamu agicoka akionana na mukaringi. Toria Martin ya hewira. Nake agiciara kahii. Agigatua Sethu. Akiuga atiri. Ni undu Ngai ni atumite ngie na mbeu igi ithenya ria Haviri. Tondu we ni oragirwo ni Kaini. Verse number 26. Onake Sethu agiciarirwo kahii. Agigatuo Enoshu. Na hindi yo nio andu mambiriirie guthathayagia Jehova makigwetaga ritwa riake. Nyitirira hau. Nende kiugo ngwenda munyite atenerio andu mambiriirie guthathayagia Jehova makigwetaga ritwa riake. Ona waino kando karie ndeto ingi worio jaririe ndeto iriko mothe riganirwo macio mangi mothe uririkane kiugo ati na hendio nirio andu mambiriirie guthathayagia Jehova makigwetaga ritwa riake. Now let me come to my point. Tondu na ndagika mugwanja tujikare thi. Only 7. Kuma Genesis chapter 1 we have creation. Obi adona maji kobo to hamwe. Genesis chapter 2 ni hoka command sharai muhuriathi. Genesis chapter 3 modo na igato.
Oh my God, I don't know. Kana ntola torana na inywe. Tuhamwe mundu gwitwo Reverend Sir. Genesis chapter 3:22 hingorage kahora 3:22. I will do it very fast. Na mwe mnajua najua hii kufanya maneno faster kiasi tu. Na mnajua tutaifanya tu. Tuko pamoja hapa. Atena hedio nira ndo mabereirie guthathaiya Jehova makigwetaga Genesis chapter 3 mundu ni kuingatwo aingatwo. Oguo ni kuga atia kuma Genesis 1:2-3 Ngai ndagocagwo, Ngai ndagwetagwo, na ndocio matiari na gutambura Ngai matini ndakuhoya ndomwe mwena mutumia aku Biti. Ngai amurathime na kambuni, Ngai amurathime na ciana, no mutikanage guthathaiyagia Jehova mukigwetaga ritwa riake. Andu aria mariganagirwo ni Ngai ni amacuhoraga ita-ini cia thamaki, ni amatunyaga riri, matiganaga riri na mundu. Hey, ni aigataga mundu akorwo ni ukinyira hau level ojire 3:22 nake Jehova Ngai akiuga atiriri mundu uyu ni atuikite o ta ithuĩ wa kumenyaga ona wega na uru na riu getha ndagatwarithie guoko atue maciaro ma muti wa muoyo onamo amarie acoke ature tene na tene. Tondu ucio ri Jehova Ngai akimuingata mugunda-ini ucio wa kuu Edeni akarimage tĩri-inĩ kuria arutirwo. Ndathikĩrĩria, ũngĩhĩngĩcana na Ngai agucokagia factory settings. I don't know whether you hear this. Agicokio akarimage tĩri kuria arutirwo. Iyo nĩyo factory settings. Nĩtamuonanĩte na mũhiki ũtuko mucoke munane kĩroko. Acokete factory settings. Makeup cithirĩte. Wenda kumenya mundu ni mamweterera kiuma bavu au moguo ni ukumenya ucio ni Joyce Irungu. No thaise ciothe mwinao wamapandishwa kwa neema nyingine, wako kwa utukufu mwingine, until they are taken back to factory settings. Akahodhira muigai wacho roketonda kindu na igotini ritwa riria muigai nario thaisi bũrũri ũyũ na gĩtĩo ona kanyamu ke mondo ti maica make mau kutikuo tware ithui ni Ngai watuguthukiire agitoginya kinyokia agitotengatengeria agitokinyia riu mungihikicana nake hanini agucokagia factory na ni raithi muno wikorio gikama wera warutete na itetu muthuri ucio ndari itheru Ayubu amwitire githuri na matiganaga riri na mundu asa ono ngekorwo wiki atumaga athamaki mang'ang'athare anene magakoma ithanduku ai vindu vicenjanga ogakora ndora marakuhuragira thurutia nio marakura weka mikono nyuma tuweke pingu na ndererire ndu kanitha mbere hanini tekumenya cigo cio nigo coka nyumba cia mohoro ndakoretwo ndauga glory ateke glory favor gwetekereka shifts nei shiftaga vombe ndituraga mutu omwe riria wihohe andu gitio riria wihohe wenyiheria yake rocio ni ugeta iwa junior afande ni ugeta munini waku afande Ngai agucoketie factory ugekora urahitukagira handu uguo atukaiguate ukona andu meko guothe ataya we magamba kinya makora memero ara mewepera muthitugua na laini muhitokera hau na mwamukuhereria murora mwena ucio are ukona kwaja kajo nokore irio ito ciana na makondo makoia
na makondo mahoka ona itumia cia kanjo ati tiramenya niki mareka kanjo yaumire ku gutura makua indo cia hoka cia mwariro hoka yora makoya riu ndenda kwira atiriri andu acio meragwo makahituka maikaire oguo ati riria thumbi athama mutwe na riri wacoka factory settings nio marokaga gwaku wikora ukiuga kama ni mimi unataka kujieni leave my mother chaneni na mimi tigai tamwaru tagai na maundu maria muonaga na maria muonaga nake Martin andu aria wandikitwo muthi wira no wikorerwo ciukiuria wira kuomwe riu aya witaga ati badi Martin no wikorerwo kiina badi ni ya mukuhi vindu no wenda wega ikara verse 25 atiriria Ngai anjiriirie kugocwori Adamu na mukari makionana mona na makigia mwana ongi tondu cia mbere igire cia thira riria Ngai atagocagwo Kaini akuire avirioragirwo riria Ngai atagocagwo Kaini atire riria Ngai atagocagwo riria Ngai anjirie kugocwo magicokorere magithondeka sethi ndakwira korwo haha ni uraigwa ta wina dry fulani wina kidry fulani yani no wareyo but sasa James amekaa Mombasani yeye hunivuza Kiswahili ananisema kuna hali ya ukiwa wakati wa ukosefu inaitwa ukiwa wakati wa upungufu the scarcity the dryness the lack atakutire bura gutirike if you experiencing that dawa no imwegosha Ngai amen wacha kumugosha okithatha yagiare twari yake ni uguciara ringi na neema nigacoka gathuri kamwe let me tell you karugamire handu na reke muone kaumire nja gwako gakihaica handu iguru ngorofa-ini gakirora Africa gakiuga wai kuria nini njathaga gakirora Asia gakirora Europe gakiuga na kayutha maku wakwa ni ugacirite na igana mamenyete geta gwate riu Nebu akiuga na kayutha maku wakwa ndire muikaru wega riu tarumati ni karta hugo arora biti ginyore ahana kuma mwena na mwena airigwaro na Jesu ari mbere na Jesu ari othutha yani riu matini anyitwo ni kiundu haria giakuga na kainde mugaciru Biblia ugaga atiriri Nebukadneza ehawi iguru akigocare tagikatia na nikyo kumutuma mukere atongoria na ateti ona nendo turaga na njumwire ma kiria turenda gu set up bururi uyu ni ugwati munene watha no kaihinya andu wehero kaihinywo tukuhihinyana nginya miaka igana togutiro gutura hau oikara uyu kihera we mugwire na kararare ho no ari urekite na ritararake na ni njoke ngimuonie yongapo na nimbigia kura Sofika mzaa yake maliza yake 10 si ni mimi sasa na inyuna mwigai murara thei omahihinye the same day kwaje mwigai kakoyo ona itahitithitio hesithio mwigai raia mena muceke asha ona ndikaiga Biblia the tondu riri iyo niyo tradition ile turenda guseta ke it's not good, it's not fair, tondu tuguseta precedent ya kuhitana nginyari ogo mundu ari kuhagiriria mwaka wa mwisho akamenya Ngai nie na njera nie na kuhara maima ona turekeje kuregana itaina ici tondu ramenya wehera no ona ruo tutaanza kukataria tondu menyaga ngohera ngahere kavajeketa Sudani kana kura kungi kana tuketa Museveni wathane miaka 400
ona gatibe cenjio to ndehera ni mukahita. So it's good to adjust things na momere tu. Ni dikona oru. Ni ko jade wa single mother na ni digatengerio ni ko jade wa guthejwo ni ndo asiesi. Ndo asiesi. Ni magĩndengeria ndo asi na ndo asiesi tutibatara kuguthukirwo. Tutibatara kwirwo ndeto nyingi turi andu guthinjwo. Ndo asi no wambuke. Ni ngoingira kirathi kiu. Yes. But I'm telling you, ndirareria ndo hamena besha to wakinya. Andu mena maritwa ta saminene. Andu mena indo. But let me tell you, riria kindu gitagwo stardom. Stardom igakuingira. You feel you are there. Let me tell you. Hidio mundu ciare iguru Nebukadnezar. Dagocire Ngai. He didn't. Ehorire githule kiuga na kayo thamaku kwa ni munene. How iguru akiarerio. Akerora kengwire. Ate wathi mwari weri. Te wagerwo ri. Woneka we muhuthu gukira tuhu. Yani no ikuhutha gukira tuhu ni kuga atia. Netanya mwire ya guthima nyamaratiri. Mwana wekiragwo nyama. Mwana ikaigirwo ihiga. Now you imagine ha nyama ni wewe ho. Ha ihiga ni tuhu kuoe. Oyo ni tuhu. Na maretwa maku na maucerebu maku na bia ciaku na makari maku na atumia aku na arume aku na kigiothe na ngumo na ite na maretwa mataito mau turetwa Dr. Your Excellency HB GHCR HIV all those. With all those names. Atawe muhodho Bishop Kiamago kirato tuhu. Yani onakava tohoi. Yani ta imagine we muhodho kira toho with all these names. Very painful. The best thing and the keyword is Goshaga Gai. In whichever the position. Oh my. Goshaga Gai encounter in Yoragani. Nila warago. Nila wete kirika. Nila fifa igoro. Nila ede. Nila wedia igoro. Nila ede. Nila musiego edayo. Nila gwede. Todo ginyate ukorona life straight. Life is a scandal. Life by itself is a scandal. So live as you never live again. My brother warukira. Ikaraga mudenyo sho life is a scandal. Roshoro shine no we korejera. We kiti odo kanote kiti. Nye mutumio yo. Edera munina nini. Diare muthakathaka na ndina hinya riu nitiga riu ndindikitwo ni matuko uguo oho njikite oho riu ndi horika itana kinya horika ndiramwiraga atiriri ngiumagara ngamura weterere no gukora maundu mau mana no ndare guku no ndare thibitari no ndare njera na no ndare mochari no ikaraga uyu uguo ona riu mwi haha maundu ni maigana ni mana pastor mumenya no inoke wega no urare wodi no urare njera na no urare heho-ini ewe andu meragwo rucini ukahurira thimu ukorio hihi ni waigua ati gwathie atia ni uiguite cia mufia epiriji may God forbid. But it happens. Panatigana na rata ito amurugami awayune amuga ugashoka turathi gwika show na beti to hindi beti rauga ati mwerarari wakwa akandikira message ati hindi mugara igo. It happens. Ingete ko mu challenge muthenya wa muthi regerai verse number 25-26 ati makiregera hau na ngai hiko ciothe aguthima ni arionaga wina value. You have the value. Onene ni uthiraga marito ni mathiraga ngumo ni thiraga hinya wa mwiri ni uthiraga muigai urona atu na kana Jamila akwa kuri andu mariega na ithui turi anake andu mari athaka na andu mari na besha na andu mari ngumo riu tigana ngumo cia thaici mwina competition muri aingi ngumo ini yo
muragaya na gakuma muri aiki ithio tware aika the big three ithio ikatuke waja miaka tena ndirakura menye withi we hinya twatwarithagia ngari kuma na ikuru toka Nairobi na Rivathi Dari na muigai ni watwara ngari kejera ndigutwara mira ni watwara aca na ningi mira ndiratwara makejera ni ugutwara ngimegarura Kano Street kuma Kano Street ngikira Rivathi nginya tukuhituka hakinda msiko guo tunyite highway ate muigai makiuga boy wai na hingi hinya keigwa na majia kwekira mitha turohuruka uhoro nigutwike guo utweke huruka gitathiraga na uthori wa hingo ciothe ututheragie matana kinya hara heragwo arotongwo ni aika aria orage o hamwe na Sarore muthini ngigarura ngari let me tell you moigai ya ngari tuka Nairobi ndigweciria inyuĩ twĩ na inyuĩ thaa ici kuna watu wamefikisha live hapo ai sisi tulienjoy baba tulienjoy finally tukiona atiriri gara moigai kaja korone hinya nikabereria komisiria gakihora thi wake njoria atiriri tugicokana hinde mwe handu baraturi heju ngari akorogio mwena ora hara hamecuki akorogio mwena ni ndio no amwete arugame akenya na akima ugakijuria mundu niki wahutha uguo na noguo nani hana kai turare hiyo maretwane aya let me tell you things change my wife arajuria atumia makiuma ajuria tiriri mbegu ino yaumire ku ya atumia agikuyu ndo ithu tugithoma nginya ari 90s gutiara tumia mari na nyama ici gutiare aya andu aitu twivare ndina maire tu master de 6 wona geta gikinyete bureki uguo hata kile kitu hakuna ayano wewe simamisha hiyo kitu wewe yani inyo mutikiririkana uguo wa Kenya na maire tu Kenya marugamaga yani Kenya ko kina muguguvu yetu kione take idoling leo ona we mwene na mutumia njuri atiriri mbewe no gikuyu-ini yaumire ku na muigai mundu iriria hau na Sophie Govi Viana atumia mena nyama uguo mahopu maumire ku to gikuyu gutiri either he muthungu wi handu kana mucaina wina dawa either asa dauga either dile nama I'm not sure niki negi mana kai kimera menyo ya memwe ugo kimera kahituka githori na moko igaikuruko haha ugo negi bayana mabu okay haiduru we haya mutogetikire he mundu urauga atiriri ati ni riria mamberie kugoca Ngai thank you ati ni riria mamberie that's a good one. That's a Pastor Mirkan Jambi. Thank you very much. Thank you, Pastor. I attended to me. I'm a bit of Ngai. Gwatega murore thaisi mwirore. All the beauty you have, all the beauty our women, our Kikuyu women have. You cannot. I say you cannot afford what I get or the cost you the. Mutiki afford other cost you koni ni ira fuine na megithi. Even the church we need those hips. We need ashes. Oh no, wait. We need these beautiful ashes. Turava trakta mara asha gai. Kenya wana gyogo. Age du kokera mugeni karibu. Okona gai. Noti mudo hano. We need this beauty. Tunataka huu urembo kanisani. Ama si kweli? Na hatutaki huo urembo majenezani. We don't want you in the grave. Anything that can kill you as young as you are, we declare its expiry date. Yes. In the name of Jesus. In the name of We Jesus. nullify it. Kana wena mudhuri kana dori. Be in the church.
goca Ngai. Serve people, be in humanity. Wako ndohota kanitha tungatira andu. No nduka taru ndoraga movie ingi utuko jikaire thiko natumia Mombasa. Mimi spendi Mombasa sana. Shikiliani tu boro. Juu najua mimi ni mtu anasikia joto sana. No ndoraga natumia mekira kama dera. Taroga mama mito, just stand up. Unajua hii kinguo hii kiko na utukufu wake. Ni mundu akitaka kuwa giki kidera na neyo ile apostle. Me apostle Gatemi. Look at her. It's okay. Let her be there. Look at all she looks. Ni mundu toyo ekira bukana agite mega mana 10. Ino ni waste he Ngai. Na Ngai no akwire ngororete no thaka waku wathimwo na ratiro koneka wi muhuthu gwituhu. No nyonaga atumia shopa samuvia mena madela mau nyimbo icio cia muziki ya taarabu makiinia mandero gode. Ninakupenda sana Salome, nakupenda Salome, unakondoa kondo, unakondoa kondo Salome, Nitonogu, ukona mariega, inare kome kanitha inu tumaikire kanthone, githomo kia wa mama, wanaitumia taishiruga yumwema, yumwe, not it yumwe, nafana, yumwema, yumwe, afana, si mwema, anaonekana kuna shida, kama sio shida ni tabu, kama sio tabu ni matatizo. Kama sio tatizo ni balaa. We, ai. Motiaba motige. Toyoni laini. Ne dona hakurutio. Roshona ni gatidero. Ne dona. Ne dona hakwa jiore. Wohoi. Niati ni doiga na timurogamo wakwa. Karatathi kau ngonetwo ni Sofiga wabibiana timurogamo wakwa neo waneaniriria. But all in all koheja na konora ni maubire. But nataka nini? I'm talking of these beautiful ladies in the church. Where are the rich men? Ito guys siha isikorogwa nada na mafieti na mafiexi nike gari icio ciga na kiro parking cia irafu wa Kenya. Suambia hawa watu wako na kitabi, we need them in charge. Mundu cia na ndogo roga metata wa Kenya uga Ngai akumio ndo thana mona gaga mwathani aroga tho aikaire oguo akumio Ngai no le ure since yare for real tungiyora ndo hinyerere kuma thabahuni ando hinyerere kwa thate kinya muhana oguo mathabahuni ni ate mukeina morothi wa Junda ukangoro asa atumia age itakugwetane ha yotidake gwetane ha merigita atumia hinyerere kuwe makaja koina worship kanitha te morothi wa Junda ukangoro kwa ingirire funda ici sigathio mathabahuni ni igekore aciekire igicoka ikiuma ta imagine mwitite Ngai akarekia ndigiri. Leria mabreiye kugathaga Ngai mundu gwitwa Adam namuka magionana ringi makigia Sethu na magiciara Enosh mbere yo mutiagocagwo Ngai. Genesis 1-2-3 onaria mathomaga theology onaria mathomaga apologetics you can agree with me. Genesis 1-2-3 gutiare kugoca ginya mundu agicokio factory settings. Adoito, my sister Lois Kim, ahoria gitara meha boya big names, Bishop wa meha kama nari agema jina makubwa, hamo igai wajora Sophie ganari age majina kubwa, mweno yo haha henado mamo menya nari age Jerry wa uji majina kubwa. But let me tell you, you will maintain that name for years. Wago shagai, worship God. Mutumia we ajira manorete magiaga hipsisho negima agwa kigeranio none acokerio ni Pastor Jabi atenega anything mundu akigakura we muthaka uga Ngai ciana ciaku ni thomu
Ni ai ciana cia kuma ciguagwo nĩ gĩthomo uga nĩ kũrĩa ndĩmauga nani nĩ kũmahũra na kũhoria TV he ni yakwa manyonaga ũguo tiwe ati mũcio nĩ mũthuri wĩna mwega ũguo uga nĩ Ngai no akũrĩ ũguo mũthuri akũrĩ ũguo mũmwethe na ngugo nega I want to wind up wind up na kuga atĩrĩrĩ I'm sorry Martin mahinda makwa nĩ manyihire mũno na tondũ ndikwenda gũtukĩrĩria andũ aku ngwenda kuga anything you do okay listen to me anything you do out of the presence of God ũrĩa wothe ũngĩka nja ya rĩrĩa Ngai eho ona ndikonete mũrangĩri haha mũrata wakwa wa tene anahe handũ nyine Ngai agũtũrie mũrangĩri oi Ngai wanatũma ndĩe mato no warĩ na tũmacini na watũheaga thank you Ngai nake arokũhe lift gwake ta njiguai kĩrĩa gĩothe ageka rĩrĩa Ngai ataragocwo nĩ gĩgakũrehera thĩna tondũ Kaini rĩ oh my God how do I put it but you nguga ati haha rĩu na kũngĩ nĩwe ũndeithagia toka idada na mũbea ukai tu kuja dada yangu ukai tu aya rĩrĩ nĩ tũtua ũyũ nĩ Hawa no ũyũ nĩ Adamu rĩrĩa maingatwo rĩ mũbea mwehere mbere ya presence rĩ harĩa mathire tũthiĩ irogamĩrai haha na nĩ maingatwo Ngai atigwo haha roi skimu arĩ ũguo mekonene na nga kĩrĩa mekire makĩingatwo mũgũnda matiarĩ mwana no amenye mahĩtia mekĩte rĩrĩa Adamu okĩrire toro agĩkora mũtumia mũrĩku toyo okĩrio mbĩirwo mũka no gũkagua akaguire agĩkagua ikĩro ciothe arĩkio ũguo handũ hauge Ngai arogocwo handũ harĩa Ngai thengio nĩ kũhe mũndũ ũyũ thengio nĩ kũnyũmbĩra mũtumia egocire we mwene augire ici nĩ nyama ciakwa na nĩ mbaru ciakwa koguo nĩ niĩ it is me nĩ niĩ nĩ oini wakwa ndĩrakire na oini wakwa ndĩrakire na wĩra wakwa ndĩragũrire ngari na biacara yakwa ici nĩ nyama na nĩ mbaru koguo atĩra andũ Ngai aroke arĩkio ũguo akĩnyita mũka guoko Ngai arorete ũguo aiguire gĩthaka mahuti mahũrĩte gĩthaka we mũbea we rutisha wakĩroria na ngari-inĩ hey kaĩ ũkĩoire example tarĩ real hiyo ni mfano tu baba hey no twarĩkia ũhoro ũyũ gũtirĩ kwaranĩria nake no eye contact sawa I have never seen that I cannot fathom now ndĩkanĩ twanyitana hatirĩ handũ magoca Ngai na nyama auga nĩ ciake na mbaru hatirĩ kĩndũ kĩa Ngai sofinga witũ kĩrĩa maciarire kĩa mbere nĩ mũragani kĩrĩa maciarire kĩa mbere hatarĩ kũgoca Ngai nĩ Kaini the murderer tondũ maciarire me out of God's presence out of the God's kana irie ndũgacire harĩ thayũ makĩiganĩrĩria nyone we ũheire itunda ũkũrĩaga wĩ mwana nĩ ngũtanukĩire hĩndĩ andũ mũtumia na mũthuri marakaranĩte matitwaranaga mũthuri akorogoro hau mbere mũtumia aroko kahora warũgama akarũgama wamũra no kũgũtha we akarũgama njũraga na hanene njũraga ondie wahana toracoka ũcio wanjia gũthiĩ kwara kĩigua guaya rĩu drama ĩyo yarĩ o mũgũnda hawe thutha ramwĩra ũrauga itunda nĩ ngũtanukĩire nake aramwĩra tũtũire na Ngai mũgũnda tũtirĩ twahĩtania we nĩwe woka ta imagine andũ mararumana magĩcoka magĩthiũrũra magĩthondeka mwana nĩ ngwenda kwĩra atumia arĩa me haha wĩ mũrakaru ndũkanathondeke mwana tokora atumia meho mauga tũrakaranĩtie ngoro nĩ ngoro imena-inĩ mĩrĩ sawa mũthondeke wewe akorwo mũrakaru mũbĩa pastor buru gwaku ndũgeke ciĩko icio kĩrĩa mũngĩthondeka mũrĩ arakaru nĩ ngoma nĩ mũragani nĩ atumia arĩa maheanaga mũcere
ndukana ciara we murakaru ginya muthondeke maundu manyu kwagera nyinyi isi kitu iko hapo na si ile na si imeisi hapo na si tunajua kwani kuna ingine so hivyo ndugeke maundu mawe muraka until when you solve it. Number 2 or number 3, kiria maciarire never pleased God. Ngai agete igongona rimanyitithanie. Ete igongona rimanyitithanie. Ete igongona rimanyitithanie. Adamu na family yake na Ngai, Kaini na Habili makifail igongona-ini. Kaini agitwarira Ngai waru na mbembe cia mitungo. Habili agitwara kagondu, roho wa uiru ukiingira akiuragwo. Oguo ni kuga family ya Adamu ikiehera. Nginya riria Ngai anjirie kugocwo, another family came back. Another family came back. Or riria Ngai anjirie kugocwo, another family came back. Wewe hereirwo ni undu kana ni kindu anjia kugoca Ngai, another thing will come back. Second glory or that glory will come back. You will shine again, mambo. You will shine. Wewe shaga itu David mambo. You will shine. Jata take. Wacha hii mambo ya kuabudu ati nyota yako imefunikwa. Hakuna mtu anaweza funika. Kama unausifu Mungu, no one can dare a worshipper. No one can dare a worshipper. No one can bring down a worshipper. No one. Go tremodo ke go idia ona murogi. You cannot bring down a worshipper. Hado hakogera medhaiga kana ke worship God. Tukuza Mungu tu. Na nioga kinya kuri aria mari mbere. Mutumia agithukia mubango wa Ngai. I want to say this. Go wide up na haha. Mundu watu nene. Ngai ini maneno tushaongea nawe tena. Ngoma akienda kugeria mutumia ndahoyaga rutha. Athia direct. Kwa mutumia ngoma ndaragia na mundu ati herotha ngageria mutumia athiaga direct. No ngoma kugeria mundurume ni rutha hoya. Kwa kona mundurume igerio ini ni muheanire rutha. No mutumia na ngoma they are so close. They have occasional meetings. Na mushamanio wa ngoma na Adamu, mushamanio wa Hawa na ngoma mugunda. Tutire twaheo agenda ciothe na kiria kiarireirio na kiria mahitukirie. But ngoma na mutumia they had a meeting. Tuthomagirwo o undu mwe tu ati nimetekanirie kuria itu. Mange mothe tutiui. No mothe umumenyi uyu arume aria mwe haha. Martin no aracia. Ngukuhera Ngai tugwarathirwo maundu mega. Arume ingi mambagia thina hari. Warikia kugura na riu. Riu we Robert ni atuika waku, riu nginya we. Ni watuika wa? Lakini takuwa macho sana kwa Betty. Todo tumia ingi magurwo kana mekirwo hiki. Hangira hau. Riu ni atuika kai kage. Na menya riu. Riu na tumia reke magitha kana marira gwa na nie ndi wa kugurwo. Mimi ni buzi. Mimi ni God. I would love to tell her, "Eme make it to hitu kanitha na maraceirio." Just go slow. Go slow. Maundu mau matiandike to higa iguru. No na mara mandike higa ine riria turagwo kware. Nere horagwo na nguru netire gatharo. Koguo nyita haha undu umwe. Atumia tondu ni muhotaga kwaria na miena yeri. Ni muiguanaga na opposition na thirikari. To mwotu kuhoya Ngai muhoyaga mukarira. Mwotu nike gutungatira uyu ungi woregani. Mutumia ke mundu gukikerera murume kanya mugaguthambia thaburia. Agaga mugetaga ka grater ga karati. Ugika kanya mukawa ya gathaburia ugu karatine o muthenya mucere-ini wa muthuri o muthenya ngima-ini mundu ucio kira mieri 3 ena cancer ya nda no ri uramwika oguo arorete hau oguo na nikirona na thaici no haha turi atumia no inyo ingi athiriki matire kundu kungi aria matare mathare menjera aria matare njera mekaburi amwe ingi anyu haha twarira inyo nie ngeguraria to maundu mau mekoragwo mathire anga wako nie ndire danire atumia aria mari na kinyua mainaga gwitu thoni-ini marehete
my wife mainete hau twari na warukira maugete ate marainira baba my father in law ate maraka maugete kinyero theka Ngai ate wahandirwo ni kinyero ari mwanake na kenjokia kiroitereria mai njoki ucio ri eha no muhandi ena miaka kendo 16 hando mugondo guo ona ndoye gwe kundu kuraino ona ndoye mukane aragurwo ndenda kuraro me arame haha mwaga kwimenyerera mwisi ni muhanaine naya murore kinyero mbura kiro hatumia marakoro methate aromeni eri wathi kanitha kinya Sunday school ekeina tohire tune 70 na iheigere ina kemiro ireko guo ona iraina ofu ako mure sire muhanaine na mutihanaine ndeke yaku ya guthinikana ni very fast. Live your life, have a life, otherwise wathaka kwaku ni gukainirwo mware gwa kigorwo tuthuri tungi twi hau ta ngeco tene tu turoka kwendia rokathi wakwa reke ngure Solomon gwakwa no muiretu wakwa ngendia ukendia ndeho etondo ndieja igoti na warukira no horo ate wairetu nyuma radio ni athuri toyo we wathikirwo tene keu ni kindu twagirwo korwa nakio muno na ni njira ya gwitikira arume kugatha Ngai mwanjie kugocaga Ngai. We have a long life. Na riu ri nie ndamutuma muinuke athuri na atumia gocai Ngai atumia kireko kianyu na saitani Adamu thii mukanje Edeni and be good, be an ambassador of man. Menyerera mwana wakahe korwo winake kana mundurume ure we in your life. Don't finish us for real. Tutwara ikahora ako igafodi thukuru ya shiringi ngiri 20 guthomithia mwana uramutwara ya thate nigetha unjikire pressure ngue weke atia ikomi kuruta ko urenda tuikara nyumba ya ngiri 20 na ndirafutirwo wira na igafodi thano 15 indute ko mwatinde karume bio tenora daga tigwa na 10 ndakagurira na mwana ice cream demo hera mahia macio na mutiga maundu macio ne toiguanira na kumana na utwaje kugathanga ate kugathau ate twaje gweka atia Yesu ni togo